Nĩ aikaria matura ma Njegas na Rũriĩ wodi-inĩ ya Kanyeki-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga Central County-inĩ ya Kirinyaga, na arĩa maihũrĩtwo nĩ gĩkeno kumana na gwakwo werũ gwa barabara ĩrĩa ĩnyitithanagia matũra maya merĩ. Kũringana na ikari gũkũ gũkoretwo na ũgwati makĩria kũrĩ ciana iria irathiĩ thukuru-inĩ, kuona atĩ iratwĩkanagia mũtitũ-inĩ, kuona atĩ gũkũ gũtirarĩ na njĩra ya kũnyitithania matũra maya merĩ. Thĩna wa gũthiĩ cukuru, ciana iragwaga rũĩ matingĩruta. Ta kamwe gakwa mũthenya ũngĩ barabara ĩno ĩtendondeke, karĩ gagatwaranĩrio nĩ indo ciako, karutagwo nĩ karĩa kangĩ makĩrutana rũĩ twana tũnini. Koguo nĩ barabara ĩno ũndũ wa mbere nĩ ĩrakorwo na mathĩna toguo mũigua, na makĩria ĩrarĩ na kĩthaka kĩnene mũno, na kĩthaka kĩu ciana citũ ona gũciĩtwara thukuru tũramatwaraga tondũ narĩo nĩ itũra rĩranyitanagwa, wakorwo mwana nĩ orire barabara ĩno ciana itirarĩ ciĩtware. Aikari maugĩte atĩ ũgendi mwena ũyũ rĩu nĩ ũhũthĩte kumana na waki ũyũ, kuona atĩ kaingĩ makoretwo magĩthiũrũrũka matũra-inĩ ngũrani na nĩguo makinye mwena wa Njegas, na wa Njegas magathiũrũrũka kũraya na nĩguo makinye Rũriĩ. Reke njuge barabara ĩno mabinda marĩa tararĩ thondeke nĩ tũrathiũrũrũkaga mũno gũkua customer kuma Rũriĩ, ũgathiĩ kumĩra Polytechnic nĩgetha ũgacoka kĩa Mũthambĩ ũgaikũrũka ũgoka nginya Njegas. Na njĩra nguhĩ nĩ kuga thaa ici barabara ĩno ĩthondeketwo nĩ ĩratũbũthĩirie wĩra. Barabara tũrathiũrũrũkaga ũguo tũkaingĩra na kũrĩa kĩrĩma tũgoka ũguo tondũ barabara ti njega, lakini thaa ici barabara yagĩrĩte no nyoe kũthi no nyoe. Nĩ ũndũ ũrĩa MCA wa wodi ya Kanyeki-inĩ Waziri Moses augĩte atĩ matacũkĩtie na nĩguo kũnina mathĩna marĩa aikari makoretwo makĩgerera kwa ihinda. Mabuku magathũka and all that. Nda verify atĩ barabara ĩyo ĩboni ndoki na macini cia bulldozer, macini cia kũrĩma na ngenja maramu, na ngĩndahota kũnyitania andũ mwena wa Njegas na ndĩramanyitithania andũ mwena ũngĩ wa Rũriĩ. Marathiaga kilomita nyingĩ gũthiũrũrũka, gũthiaga tuto gũthiĩ ũguo ya Polytechnic nginya kũrĩa Kĩmisa, no thutha barabara ĩno kũmĩthondeka ũboni ũkuhĩrĩirie nĩ kwega, na ciana nĩ yahota kuma mwena ũyũ ũngĩ wa thukuru nĩ igathiĩ mwena ũyũ, andũ ma boda boda arĩmi mothe nĩ maraumĩra wega, na ũgitĩri area ĩno nĩ wagĩrĩte nĩ tondũ mũtitũ ũrĩa wothe mũtitũ wothe nĩ tũrawĩthengathengirie. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Njegas kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.